watoa shukurani kwa rais. Harambee! Nĩ mĩaka 40 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta ahurũkire. Ũndũ ũrĩa ũririkanagwo o mwaka tarĩki 22 mweri wa kanana. He kĩndũ kĩmwe athũire mũno, ũmwĩre ndiũĩ kana ndingĩhota, ndũkamahĩtie, ũmwĩre ciugo icio. And Mzee was a very firm person. When he made decisions, he really never wavered. Athire ũguo kahora gũtarĩ atĩ ciagwĩrĩho kana kĩ o gũkira ũguo. Na rĩu ũhoro wake ũgĩkinya hau. Nyitanĩra na Wangui wa Muiruri thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro agĩkũrehera rũgano rwa Mzee Jomo Kenyatta kuma kũrĩ arĩa marĩ a hakuhĩ mũno nake.